Ingĩrai matũũra-inĩ mwethere kura kũrĩ mũingĩ handũ ha kwĩyendithĩrĩria kũrĩ mũtongoria wa NASA Raila Odinga nĩguo mwendie kĩũteti. Mũhoyo ũrutĩtwo nĩ mũmbunge wa Rongo Dalmas Otieno hĩndĩ ya igongona rĩa kũiyũkio mũciĩ gwake nĩ arũmĩrĩri ake. Mũmbunge ũyũ nĩorĩtie mũingĩ kwaga gũgathura atongoria kumana na ciama iria marũgamĩte nacio ĩndĩ makamathura kũringana na ũhoti wao wa kũrehe ũgarũrũku. So we don't mind him talking of 6 Ps, but we know 6 Ps will not work. And it did not even work in Migori the other time. So we wish he came and looked for his votes and left all of us to support him to mobilize as many people as possible. Ona kũrĩ ũguo, mũmbunge ũyũ nĩorĩtie mũingĩ ũkĩyumĩria na njĩra nene nĩguo gũtigĩrĩra ngwatanĩro ya NASA nĩyaiyũkia matamu ma ũtongoria hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa Muoria Nyoni. We as independent candidates, we are free to support him as a colleague, as an old friend, whom we think has a great opportunity to bring change in this country. So on our part, we support Raila Amolo Odinga. We don't expect him to support us because that would create a conflict. Dalmas Otieno nĩ ũmwe wa arĩa merũgamĩtie ta mũndũ kĩũmbe thutha wa kũhotwo ithurano-inĩ cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Batarũ wa Mwangi.